Thitĩnji-inĩ ya ngari ya Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi, mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 kũrĩ matereba, maabithaa a borithi na mũingĩ ĩgĩtwarithio na mbere. Maabithaa a borithi moete ihinda rĩrĩ kũhe arũgamĩrĩri ngari cia ũkui wa mũingĩ thitĩnji-inĩ ĩno mathomo ma bata wa matereba mao gũkorwo na ũmenyereri barabara-inĩ rĩrĩ icigo itiganĩte cia bũrũri kũrĩ na mbura. Road safety campaign tumeanza nyuma na leo tumekuja hapa kuhamasisha watu wa bodaboda, watu wa matatu na hata abiria, kuwaeleza jinsi tunaweza kukubaliana na tushirikiane tuone nchi yetu itakuwa bila ya accident kwa hii msimu unaokuja wa Christmas na mwaka mpya. Kũringana na maabithaa aya, nĩ ihinda a Kenya meherie meciria ma gũkorwo andũ anduthi nĩo kaingĩ macũngagĩrĩria mĩtino ĩno, na handũ-inĩ ha ũguo manyitane hamwe gũtigĩrĩra ona mawatho ma barabara nĩ marũmĩrĩrwo. Gari inaweza kupata hata wewe ambaye unatembea, inaweza kupata hata mwenye gari. Kwa hivyo si watu wa pikipiki tu, ili ni sisi sote, it's a collective responsibility ya kuhakikisha tuna reduce the number of accidents. Watu wote waje pamoja. We are all stakeholders. Polisi wajumuike na abiria, wajumuike na wenye kupita barabara, bodaboda, kila mtu. Hii maneno ya kusema ni bodaboda peke yake anafanya ajali ni hapo nyuma, wakati hawakuwa na nini, hawakujua ufahamu. Maabithaa aya matabanĩtie kambĩ-inĩ ĩno rĩrĩ tũraingĩra mambura ma thigũkũ, ihinda rĩrĩa marauga mĩtino mĩingĩ nĩrĩo yonekaga, matereba makĩgeria kũhanyũka nĩguo mone kanya ga gũkua athii aingĩ. Gari zetu nyingi tumeziweka kwa hali nzuri, tumeelimisha madereva wetu, tumeweka mikutano madereva wetu, tumehamasisha madereva wetu kuhusu mambo ya speed, na madereva wetu kwa sasa wanaenda kulingana zile sheria ambazo ziko za trafiki. Maabithaa aya manyitanĩire na rũhonge rwa NTSA nĩmeranĩire gũtigĩrĩra nĩ maheana mathomo maya kũrĩ matereba thitĩnji-inĩ ingĩ kaunti-inĩ ya Kilifi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.